ka muingi tugithathaura magatheti Thaicyo gune thae mwega tigaria ndagika 24 umuthi ni mweri 24 mweri-ini wa gatatu turore maria me ngatheti-ini ruciri ruru. Gazeti ya Taifa Leo. Ngerese sasa ageuka Rais Ruto adai rais amekataa kukamilisha miradi ya Uhuru kaunti ya Kirinyaga. Wito watolewa mashirika husika yashinikize utoaji wa fidia ya shilingi bilioni 1.3 kwa wakazi wa Owino Uhuru. Zaidi ya wakazi 3,000 walipata matatizo ya kiafya kutokana na sumu hiyo iliyosababisha vifo vya takriban watu 20. Papa arejea Vatican baada ya kulazwa kwa wiki 5. Hatimaye Papa Francis arejea makao makuu ya kanisa japo atapumzika kwa miezi 2. Magharibi wataka nafasi ya Kindiki. Wataka Oparanya ateuliwe mwaniaji mwenza wa Ruto mwaka wa 2027. Mahojiano ya kuwatafuta vinara wapya wa IBC yataanza leo. Wakulima wauziwa mbolea feki tena. Kero ya wakulima kuuziwa mbolea feki limechipuka kwa mara nyingine wakati ambapo msimu wa upanzi unaanza. Mwili wa mwanafunzi wa Maseno wapatikana kichakani. Inabainika mwanafunzi huyo alijitia kitanzi. Machifu wataka bunduki na walinzi maalum huko Lamu. Wanashinikiza serikali kuwapa ulinzi maalum ili kuepuka kutekwa nyara. Rais akome kutumia handshake na Raila kuhangaisha wa Kenya. Na yo front page ya gazeti yo yakandika igacora mbica ya Minister wa Interior Kipchumba Murkomen na makandika alala kazini. Miezi 4 tangu Murkomen achukue wizara ya usalama. Mauaji ya kigaidi na ujangili yamerejea kwa kishindo. Jana Al-Shabaab walitajwa kuhusika katika shambulizi lililowaua maafisa 6 na kujeruhi watu 10 eneo la Garissa. Mauaji hayo yanafanikisha vifo 24 katika miezi 2. Ekolia, je, Waziri Kipchumba Murkomen analemewa na kazi? Macio na mage maige gatheti-ini ya Taifa Leo. Haya, ndina gatheti ithatu rucini ruru na ngwambiriria na kurora maria mahetwo ritukatathini ka mbere ka gatheti ithatu iria ndina cio. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 bicere haha ne ya President William Ruto na maroranite tari kurora na uguo na muratawe na muthiriti wake riu mweru Raila Odinga. No gatheti ni koiga don't trust Raila. Ino ne miario kana ne uria president erito gatheti oni na tutariria ne karikiria ati miario no president erito ni NIS ndoke hokera ira muno. Hindi ino ni hindi iria igoti ria koretwo riathana rikoiga ati muungano wa Azimio niguo wina uingi kuria uge tondu kuya giti giki acoke we kinya ria gukuhagura ninguka nigetha gutariria maundu toria marataririo ni gatheti yo ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 Auctioneers target Kuria. Uyu ni minister wa tene na uyu ni mutari wa president wa maundu ma kiuchumi Moses Kuria. Ne kunatuika ati nigucemwo anacemwo ni aria mahuragira andu ngengere ndia muna ni mamucema ni undu wa kwaga kuriha mathiri maya matinamenyeka wega ni mbeca cigana. No ni kunatuika nyumba ciake igiri ni irorotwo ni aya akuhurira andu ngengere. Nyumba imwe irwaka ingi kuri mwena wa Juja ni nyumba cia ngorofa cia gukomborithia. Ninguka nigetha gutariria maundu macio mothe. Gatheti ya People Day gatheti nega recent to Kenyans. Uhuru wants Ruto geke ne kiodo president anareti president wa kafere Uhuru Kenyatta ni anerete president wa William Ruto ati ne wega na kiuga Kenya mathina mbere na kuhoera bururi nyaroigite hoya inigetha atongoria aria me wathanini aria meitine muthenya wa mothe mahinguke maitho mahinguke matunomo na makiria mahinguke ngoro nigetha mathie na mbere na guthikiriria kiriro na kikayo kia muingi wa bururi wa Kenya ni ukoretwo gikaya ni undu wa maundu maria maroneka matirathie wega kuma mitaratara ya githomo nginyagia maundu megi mitaratara ya ugima wa mwiri na kuri uguo maita maingi ni maria mwingi wonaga ona wakaya kae kiriro giki gitarakeigwika nikio Uhuru Kenyatta roigite ni wega riu mwambie guthikiriria kiriro na gikayo kia mwingi. Gatheti ya The Standard.
Gatheti nä ratåtarä horo wa mĩario president ahetwo nä rũhonge rwa thuthuria wa kinyi rũhonge rwa NIS. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩathanĩte rĩkoiga mũngano wa Azimio atĩ nĩguo wĩna ũingĩ kũrĩa bunge, na hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ODM thutha wa itua rĩrĩ rĩa igoti mambĩrĩirie gwĩtia gĩtĩ kĩa majority nĩ moigĩte nĩo mena ũingĩ koguo makorwo makĩnengerwo gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Raila we ndaragia mũno tondũ nĩ hĩndĩ arĩ busy. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya Raila ahanyũkaga agĩetha gĩtĩ kĩa ũtongoria kũrĩa kwa AU, no nĩ kũrehoketwo atĩ kana nĩ kũĩkaine atĩ mbũtũ yake hĩndĩ yathia na mbere na kuga no mũhaka maneo haki yao Raila arĩ hamwe nao, no harĩa ataragia no matingĩaririe maũndũ marĩa mathiaga na mbere Raila atakĩmoĩ. No ngathĩti ĩno roiga hĩndĩ ĩno kwarĩ na ndĩtĩbano icio nĩguo NIS yacokire gũthiĩ ihenya ikorete President William Ruto, na NIS nĩ yacokire kũmwĩra atĩ kũhe mũng'ethanĩro gĩtĩ kĩa arĩa aingĩ kũrĩa bunge nĩ kwĩirigũrĩra, na kũratuĩka atĩ rĩrĩ rĩarĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũhagũrwo gwake. NIS nĩ marĩ nao manye makoiga atĩ korwo mũng'ethanĩro nĩ wanengerirwo gĩtĩ kĩa arĩa mena ũingĩ kũrĩa bunge, rĩngĩ arĩ ikinya rĩa mbere, ikinya rĩngĩ rĩa kerĩ, rĩngĩ arĩ maũndũ mothe ma President William Ruto gũtuĩka atĩ nĩ maharagana, ona hihi ODM makorwo makĩoya itacũkia rĩrĩa rĩngĩcũngĩrĩria kuhagũrwo na njĩra impeachment, kuhagũrwo kwa President William Ruto. Ndeto ici president nĩ acokire kũheo wega na iratungumana kũrĩa kwa AU, na nĩ erirwo atĩ kũmũne gĩtĩ gĩkĩ kĩa majority nĩ ũgwati kũrĩ we mwenyewe. Nĩ erirwo we mwenyewe nĩ ũgwĩkorwo wĩ ũgwati, no ODM no yathiaga na mbere na gwĩtia ite makĩria. Nĩrĩo president kũratuĩka atĩ nĩ abangire handũ ha kũmana gĩtĩ kĩa majority amanengere kĩrĩa gĩothe mangĩendire. Nĩ acokire gũbanga ũrĩa kũmana itĩ cia bata cia ũtongoria wa bunge, na magĩcoka gũtuĩka atĩ no mongererwo nginya itĩ cia maminista, magĩcoka oho makĩrwo no manengererio itĩ cia ma PSs. No president maya mothe ngathĩti ĩno roiga ekaga atĩ nĩgetha egitĩre, na haha nĩho Raila oigaga atĩ we tiwe wathire kwĩ president, atĩ president nĩwe wathire kũmũkora. Nĩ ũkũririkana rĩragĩtwĩra ũguo Raila nĩ aratwĩrĩte niĩ ti nĩ ndakorire president William Ruto, William Ruto nĩwe wangorire na ngorire ahũmĩte na nĩma. Gathĩti ĩno roiga President William Ruto nĩ atengerete kwĩ Raila, na atengerete mũmaku, na atengerete ningĩ ahũmĩte. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Raila Odinga no anyitĩrĩre William Ruto nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na ũregani ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Gũtangĩrĩ ũguo maũndũ ma President William Ruto gũkorwo matirĩ na Raila Odinga, maũndũ mangĩrĩ maritũ mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana Raila mambĩrĩirie ngwatanĩro na William Ruto thutha wa mwambũrũrũko na mĩrũrũngano ya Gen Z. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, hĩndĩ ĩrĩa andũ maigĩte atĩ nĩ makinya mũthia nĩ ũndũ wa magoti marĩa mendaga kũgathĩkĩrwo. Raila hĩndĩ ĩyo kũratuĩka nĩ acokire gũtua itua rĩa kũnyita William Ruto mbaru, nake William Ruto nĩ acokete kũmwĩra atĩ nĩ ekũmũnyita guoko hĩndĩ ĩno Raila ethaga gĩtĩ kĩa AU. No nĩ ta Afrika yonete mĩcoro ĩno ya Kenya. Afrika ntayamenyete atĩ nĩ maũndũ ma siasa cia bũrũri wa thĩinĩ maratwarwo kũrĩa kwa AU, tondũ he mũndũ wĩtagwo Musa Mohamed Omar, ũyũ nĩ mũtaaramu wa ũkinyanĩria thirikari-inĩ ya Djibouti, na nĩ andĩkĩte nenda-inĩ cia X na koiga atĩ atongoria a Afrika nĩ kũrega maregire kũbangwo nĩ William Ruto hĩndĩ ĩrĩa nake arabanga siasa cia kĩbũrũri wa Kenya. Koguo oigĩte atongoria a Afrika maregire kũbanganio na siasa cia bũrũri wa Kenya, atĩ na nokĩo macokire kũregana na Raila Odinga na magĩcoka kũmũtungumania hĩndĩ ĩno kwarĩ na ithurano cia AU. Ndeto cia mĩbango ĩno kũratuĩka na ndũmĩrĩri ĩno ya NS nĩ ithathaũrĩtwo na igatarĩrio nĩ MP ũmwe wa kuma mwena wa Rift Valley, na ũyũ nĩ mũruna wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto. Ũyũ MP nĩ aroiga atĩ NIS nĩ yahete president wega ndeto, na NIS nĩ yerĩte president atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa majority nĩ kĩnene mũno na nĩ gĩtĩ gĩa bata mũno gũtigĩrwo mwena wa mũng'ethanĩro, tondũ majority leader no agirie wĩra wa thirikari ũrutĩke kũrĩa bunge, na atĩ maũndũ mamwe mangĩgirio gũkorwo magĩthiĩ na mbere nĩ maũndũ nginyagia megiĩ ũhĩtũkia wa budget. NIS kũratuĩka atĩ nĩyo yerire President William Ruto arie na Raila Odinga wega, tondũ NIS nĩ ekĩte ũthuthuria na ĩkamenya atĩ thutha wa kũgwa kwa AU Raila nĩ ethaga handũ hangĩ angĩhocia, koguo Raila nĩ angĩaheirwo itĩ ingĩ na etĩkĩre gũcioya. No nĩ kũratuĩka atĩ NIS no yerĩte President Ruto anengere Raila kĩrĩa gĩothe ekwenda, no ndakamũnengere gĩtĩ kĩa majority, na gĩtĩ kĩngĩ mamwĩrĩte ndakamũnengere na gĩtĩ gĩa speaker wa bunge. ODM hĩndĩ ĩno to gĩtĩ kĩa majority yetagia, ODM no yetagia gĩtĩ gĩa speaker wa bunge. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ kwambĩrĩirie mũhuhu atĩ mahota gũkorwo magĩtindĩka Wetangula nĩgetha eherio gĩtĩ-inĩ gĩa speaker, na kũratuĩka ningĩ no mathia na mbere na gwĩtia gĩtĩ kĩa Musalia Mudavadi. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa majority na gĩa speaker nĩcio ciarĩ thĩna, na NIS nĩho yerĩte president ũgetĩkĩre kũneana itĩ icio cierĩ, tondũ ũguo nĩ kuuga atĩ bunge ĩngĩarĩ moko-inĩ ma kĩama kĩa ODM. Gatiba ya Kenya nĩ hete majority leader hinya mũnene wa gũtereba debate na gũtereba na gũtindĩka mawĩra ma gĩthirikari kũrĩa bunge, na nĩ kuuga maũndũ maya mothe nĩmo president angĩokire kwĩhokera mwena wa mũng'ethanĩro. Ruto erwo ũguo athire kwĩ Raila Odinga athire ihenya rĩrĩa rĩtagwo rĩa nyagahĩre, na akĩra Raila nĩ ekũmũnengera itĩ makĩria thirikari-inĩ, oho agĩcoka kũmwĩra nĩ ekũmuongerera itĩ cia ũtongoria wa kamĩtĩ cia bata kũrĩa bunge. Yarĩ mĩario mĩritũ, tondũ Raila nĩ amenyaga atĩ nĩ anyitũkĩtie president wega. Raila nĩ amenyaga harĩa anyitĩte nĩ handũ atangĩrekio oro ũguo,
na Raila nĩoĩ atĩ president nĩegwĩka ũrĩa wothe arakĩenda. Ngathĩti ĩno rauga mĩario yake nĩ mĩritũ tondũ Raila nake nĩekinyagĩra agathiĩ na mbere na gwĩtia kĩrĩa onaga kĩagĩrĩire thirikari-inĩ. ODM kũratuĩka nĩguo macokire gwĩtia kamĩtĩ cia bata mbunge na makiuga itĩ ciao cia mũng'ethanĩro itikahutio. Koguo nĩ maheanire mĩkana yao makiuga mongererwo itĩ na maneo kamĩtĩ cia bata no itĩ iria makoretwo menacio kũrĩa mbunge iria cia mũng'ethanĩro itĩ icio makiuga itikahutio. Nĩkĩo bado ona ODM thirikari-inĩ no mena ũtongoria wa kamĩtĩ ya bata, kamĩtĩ ya PAC ĩrĩa mũrikaga mahũthĩro ma kĩmbeca ma gĩthirikari. Oho ODM nĩyacokire gwĩtia gĩtĩ kĩa budget na magĩcoka kũneo. Oho nĩmacokire kũneo itĩ nyingĩ mũno makĩria. No haha President William Ruto nĩacokire kũhũthĩra wara. Nĩamenyaga itĩ iria ciothe kũnengera ODM nĩ itĩ cia bata, no acokire kuoya itĩ iria cianyitĩrĩirwo nĩ Aruna Rigathĩ Gachagua arĩa akoretwo akĩona karĩ thũ ciake cia gĩsiasa. Koguo athire gũkenia ODM akĩmenyaga ekũmakenia na itĩ iria cianyitĩrĩirwo nĩ andũ arĩa arona atĩ nĩ thũ ciake cia gĩsiasa na makoretwo makiuma thutha Rigathĩ Gachagua. No na kĩo gĩtĩ kĩa Ndĩndĩ Nyoro nĩgĩacokire kũneanwo tondũ Ndĩndĩ Nyoro president nĩakoretwo atekũmwĩhoka o kuma hĩndĩ ĩrĩa Nyoro agire gũthiĩ kũrĩa mbunge hĩndĩ ĩrĩa Gachagua hagũragwo. Ũguo haha inegene rĩa ODM rĩkĩhana nĩ rĩahorera, no ndeto ici cia kũratuĩka ciothe nĩ ciacokire kũhithanio na gũkũ nja tondũ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ ODM na kĩama kĩa UDA manyitanĩire na makĩgayana thirikari atĩ nĩ ũndũ wa wendi wa bũrũri ihinda-inĩ rĩu. Kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩna ũtongoria wa kamĩtĩ mũgwanja harĩ kamĩtĩ 19 cia mbunge ya Senate. Mbere ODM mararĩ na itĩ igĩrĩ peke yake, no rĩu nĩmongereirwo kuma itĩ ici igĩrĩ nginya itĩ mũgwanja. Kĩama kĩa UDA nakĩo kĩratongoria kamĩtĩ 11. Mũrũ wa nyina na Raila Odinga mũkũrũ wĩtagwo Oburu Odinga nĩwe mũtongoria wa kamĩtĩ ya energy. O hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa kĩama kĩa ODM ririkane nowe minister wa energy na tũrĩ o hau. President William Ruto ngathĩti ĩno rauga no arabanga thabarĩ yake nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Hamwe na kũngĩ president nĩatanyĩtwo gũcera kũrĩa Tharaka Nithi, no atanyĩtwo gũcera mwena wa Meru. Deputy President wa tene Rigathĩ Gachagua nĩacerete icigo ici maita kadhaa, na gũkũ nĩkuo akoretwo agĩakĩria president Mwaki na nĩakoretwo akĩmũkĩrĩra mena Kithure Kindiki. Nĩakoretwo akiuga Kithure Kindiki ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiĩ ũru gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no gũkirakĩrĩte. Gũkũ nĩ ũkũririkana nĩkuo Gachagua oigĩire atĩ president akanakinya mwena wa Meru angĩgĩkorwo nĩegũthiĩ na mbere na itanya rĩake rĩa kũingatithia Chief Justice Martha Koome. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩonagwo karĩ kĩo kĩahonokirie Martha Koome. Maũndũ ma Martha Koome ma kũingatwo kuma ũtongoria-inĩ wa magoti, maũndũ maya nĩ ta marĩkĩrĩire. Hihi mĩario ĩno ya Gachagua nĩyo yacokire kũmũiga mũhohio. Mũthenya wa ira Uhuru Kenyatta no arathiĩte mĩena ĩno na ararĩ na igongona rĩa ngatho, igongona rĩa Bishop mwerũ wa kũrĩa mwena wa Meru wĩtagwo Jackson Murugara. Uhuru nĩ aramũkĩrĩtwo na njĩra njega, aramũkĩrwo na ndũhiũ na andũ aingĩ makĩria nĩ maramũgathagĩrĩria. Uhuru nĩ mararĩ hamwe na Peter Munya ũrĩa warĩ minister wake wa ngirigaca, ũndũ ũmwe na women rep wa tene wa Meru wĩtagwo Francis Kajuju. Uhuru akĩaria nĩ aroigĩte andũ mahoere bũrũri na aroiga andũ mahoere atongoria, na mũno aroiga atĩ andũ makĩhoya Ngai nĩ wega mahoe Ngai ahingũre atongoria matũ ma ngoro na maitho nĩgetha makorwo magĩthikĩrĩria na kũigua kĩrĩro kĩa mũingĩ, tondũ kĩrĩro nĩ gĩthire na mbere na kũingĩha bũrũri ũyũ. Gũtiũĩkaine we President William Ruto akamũkĩrwo atĩa gĩcigo gĩkĩ kĩa mwena wa Meru kũrĩa arathiĩ rita rĩa mbere kuma kwagũrwo kwa governor wa Meru Kawĩra Mwangaza. Kuma hagũrwo hĩndĩ ĩno nĩguo president aracoera gĩcigo gĩkĩ rita rĩa mbere. Nĩ kũrerwo atĩ Kawĩra Mwangaza ati arutĩtwo wabici nĩgetha thirikari ĩkenie andũ amwe megatũ kũrĩa mwena wa Meru, na nĩ kũratuĩka atĩ MPs gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩmoigĩte atĩ no mathire na mbere na kũnyita President William Ruto mbaru angĩgĩkorwo nĩegwĩtĩkĩra maũndũ ma kũingatithio gwa Kawĩra. Amwe nĩmoigaga atĩ Kawĩra arega kũingatithio no mathire kwĩ Rigathĩ Gachagua. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩatindĩkaga thirikari. Na mwena ũyũ ũngĩ naguo wa Kĩrĩnyaga Wangũi wa Ngĩrĩci nĩ aratarĩria na kũiga ũrĩa President William Ruto atĩ amũkunyanĩire na ũrĩa acokire kũhenio. Ngĩrĩci nĩ aroigaga atĩ nĩwe wahũthĩrĩte mbeca ciake mwenyewe gũthondeka na kwendia kĩama kĩa UDA kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, no atĩ nĩ acokire kũhenio agĩkunyanĩrwo na agĩcoka gũikio nja. Rĩu Ngĩrĩci nĩ aroiga ndagetĩkĩra gũcokia kara harĩa arũmĩirwo, na akoiga ona angĩgatua kũrũgama tondũ anga nĩ agetha gĩtĩ kĩa governor akarũgama atarĩ na kĩama. Ngĩrĩci nĩ aroiga atĩ president nĩ abatiĩ gũgĩka ũndũ ũmwe na agĩkorwo nĩ amũkunyanĩire arĩkie project iria ciambĩrĩirio nĩ Uhuru Kenyatta kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga nĩ kũngĩ president atanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ hĩndĩ ĩno egũgĩkorwo akĩambĩka icera-inĩ na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No Ngĩrĩci gũtiũĩkaine kĩrĩa erĩirwo, akiuga atĩ nĩ akunyanĩirwo atĩ na nĩ atiganĩirio, tondũ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Ngĩrĩci nowe mũtongoria, nowe chairman wa board ya Kenya Seed Company. Ngĩrĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard.
Ito cia Al-Shabaab muthenya wa ira ni iratharikire na iroraga borithi matanyihire atandatu aria metagwo muhohio ni reservice acio tatandatu ni marakuire na ngiara maratigwo mena nguraro njuru mwena wa Fafi kule mwena wa Garissa. Domenero igate ito ici itiramenyekanaga wega ni cigana no ni iratharikire kambi yao kundu gwitagwo binya matho hagadera na marathiite tharikoyo mena mishinga mirito. Kambi ino irari na abitha ta 15 wa borithi na moraga borithi acio maroragire maracokire kuingira na maroya mishinga yao maracoka gwithara nayo. No MP wa Fafi itago Sara Yakub ni okire thirikari na koiga ati thariko no ndingirekekire aroiga thirikari ati ni ahetwo ndomereri cia mibango ya thariko ino no ati ndomereri icio ni kwaga ciagire guthingatithio korwo thirikari ni yoete ndomereri ici no rito hihi thariko ino na andu aya matingira kuire. Oho Yakub ni aroiga ati thirikari yoigite ni kwandika wira borithi 300 a muhohio reservice angi 300 na kuratwika andu aya matire mandikwo mawira nikio andu aria me wira-ini uyu mahana tari andu matigitwo ro oguo menjaga na thariko nikio irahota gwikika na njira ya raithi. Macio mothe ni maundu mataririo ni ngatheti yo ngiukane tukumulika maria me ngatheti ni ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation no Moses Kuria rorete Gùtahwo ni undu wa mathire ni kuratwika ati nyumba ciake igire nicio iracemwo ni ahuraniria ngengere. Kuria no ahonokirio itha ni oda ya igoti kana akire mathire maria na munegetha nyumba ici ciake itigacoke gutuika ni ciatahwo. Moses Kuria ti mundu oroguo ni mumemba wa kanjo ya atarani ya president a maundu ma kiuchumi amuriro mutarani wa president thutha wake kuguthwo icutiri ega kuma ministry ni ya wonjoria na Kuria ni atwiro igite ati ngatheti na thina bena gutariria. Kuria ni atwiro igite ati tiwe mwene kambuni itagwo Invest Africa kana FZ CEO kambuni ikoretwo igika maundu munene bũrũri-inĩ wa Kenya. Ino ni kambuni yandikithirio kuria bũrũri-inĩ wa Dubai. No na Kuria atwiro igite ati kambuni oti yake ni kuroimirire uira hindi ino kiundu giki kiratwika ati no atahwo na uira uria uracokire kumira ni ati postal address ya nyumba ici igire irerwo kana kambuni ya nyumba ici igire icirerwo ni ikwendio na ni igutahwo. No yo postal address ya kambuni ino ya Dubai ino Kuria twire oigagati yake abonyitiriro rwa kambuni ino nyumba ici cia Kuria icirerwo ni igutahwo. Ngatheti yo niroiga ati imwe juja iwenge kuria mwana wa Rwaka. Ngatheti yo niroiga Kuria rero ni igutahwo ni undu wa mathire ma mbeca cigana. No thiri uria uratuma ende gutahwo kuratwika no te kumenyekana hihi no agicokire gutwika ne kuhonokio ni oda ya igoti kana akiguana na aria marakimutengeria kana akirhe thiri ucio. Tucoke gwe kambuni ino Kuria atwiro igite ati tiaga kambuni ino itagwo Invest Africa. Ino ni kambuni ikoretwo ikigura kambuni ciothe iria cirage mathina ma kimbeca guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Ino kambuni tayari ni ikoretwo igurite kambuni itagwo Kenya Auctioneers Limited. Ino nio kana kambuni ino Kuria gati yake niyo yagurire kambuni ya Kenya Auctioneers mamegurire ciringi milioni 210. Ino noyo kambuni iria irega kugura kambuni iria yothereka maiga matoci itagwo ya Everready na gioka kugura kambuni ino ya Everready yani na mathina onayo ma kimbeca na ona ithanduku ria marua ria kambuni ino riri mwena riri ria Kuria kuratwika nyumba ici ciake ni igutahwo. Maundu macio mothe maringanite. Kuria no arathie na mbere na gukinyiriria akoiga ati kambuni ino ti yake. Invest Africa ino kuratwika ne koretwe kiro ati ni onyene kambuni itagwo Smith and Gold Productions. Ino Smith and Gold neo erega kuheo kandarathi ya gwaka Karato Stadium. Ndoko lika kandarathi ya Karato Stadium ira gutwika ati mbeca ni ciarihirwo na wira ndwarutirwo. Ino ni kandarathi ya ciringi milioni 259. Kuria ne koekaine ati niwe wari mwene kambuni ino ya Smith and Gold. No rimwe gwicoka gutwika ati Smith and Gold riu ni oyo kana ni aguro ni kambuni ino itagwo Invest Africa. Ino yandikithirio kuria Dubai. Shareholders Smith and Gold gukero ni kambuni igi itagwo Emerging Capital Holdings na kemoro wa nyina na Kuria witagwo Alois Kinyanjui gwacoka gutwika ati ena shares 300. Nyumba ino ya Juje rashe mwone aya Edia Munara ni ya gorofa 5 ni nyumba ya gukomborithia ya Rwaka ona no nyumba ya gorofa 5. Ngatheti yo nagatariria ati itonga iria kwandikithiria makambuni kuria UAE nigetha ciehithe tondu guku ndumiriri ciegie kambuni ndungihota wega kumenya kuria Dubai ndungihota wega kumenya no mwene kambuni tondu maundu maya mothe ni mahithagio guku Kenya. Ungienda kumenya mwene kambuni no ni kaundu karaithi tondu no guthiothia kuria kwa registration service ukariha autopesha tonini ukaneo ndari ciothe na ndumiriri ciothe ciegie no mwene kambuni no kuria UAE ono gitinda ukiuria ndungirwo nikio itonga itengeraga guku kuhithania makambuni maria macokaga gwika maundu. Ino kambuni ndagweta ino retwo Invest Africa ino ena ithanduku riringaine na kambuni ino enge ya Kuria. Ino nyumba cia Kairedio ino Kuria gati yake ni imwe ya kambuni iria ciahetwo kandarathi ya kurehe maguta matharari yahe
mahetwo kandarathi ya kurehe maguta matharari ni ruhonge rwa githirikari rutagwo KNTC. Kandarathi ino ya urehi wa maguta maya yari ya ciringi birioni 17. No kambuni ino ya Invest Africa yo yahirwo kandarathi ya ciringi birioni 1.3 kuhitokera na njahirira yayo guko bururi-ini itagwo Shehena Commodity. Hindi iyo ni ukio no wari minister wa wonjoria ari Moses Kuria no kambuni iyo ni akoretwo kiuga ti yake maundu macio mothe riu ni maundu marataaririo ni gatheti ino ya Daily Nation. Riu President William Ruto ni ongereire departments ya githirikari no ongereire departments ya githirikari nigetha mahote kugayana thirikari wega na Raila Odinga nigetha one gia kuhe mbutu ya Raila Odinga. Ni kuga ati departments ya githirikari riu ni kuongerereka kuma department 50 nginyagia 57. Haha niho Mukenya guthii na mbere na kuhinyerereka tondu ni kuga murigo makiria na igiriro cia ndini ciake uririkane andu aya matiriokaga kuruta wira buri, andu aya mariokaga kurihwo mishara na marihagwo mishara minene oma. Mushara wa PS ni ciringi tutarite mushara peke yake ni ciringi 792. Uguo ni kuga mushara wa PS aya riu mari yothe kuratwika riu ni maririhagwo ciringi milioni 45 ni kuringana na mwerekera wa kimishara uria uheanitwo ni kamiti ya mishara guku bururi-ini. Icio ni ciringi milioni 542 kaindi-ini ka mwaka umwe, na ni undu wi mugari muno ati thirikari ni kuongerera iti nigetha atati mone gia kugayana o hindi iria mibango ya bata ya muingi ni kurugama irugamite ni undu wa wagi wa mbeca. Kenya makoretwo magiteta na magikaya ni undu wa maundu mamwe ta maundu megi mitaratara ya githomo undu na maundu megi mitaratara ya ugima wa mwiri. No handu ha maundu macio arimo mabe gutuika ni mekurumbuyo ateti ni ite marongerera nigetha mone cia kugayana thengia wa mishara. Andu aya uririkane mena maundu maingi manene ma kiwabici, mena wabici, mena ngari makoragwo makinengererwo. Ngari ici niwe wikiraga maguta na no wikaga service ni makoragwo makithukirwo mbeca cia thavari. Maundu ma medical, maundu macio ma urigiti na medical cover ya PS ikoragwo na inpatient ya ciringi milioni 10, outpatient ni ciringi 300, maternity 150, dental hindi renda kurorwo magego na makaburu makirorwo kana ni mekuhota gutanuka irio wega 75, na nigetha hotage gukiona payslip maitho akarorwo ni 75. Maundu macio mothe we ni woroka kuigirirwo ciande-ini ciaku. Ngirikia to mathaa ni mathira na maria megatheti-ini rucini rwa muthi. Riu Archbishop wa kanitha wa ACK witagwo Jackson Ole Sapit ni oigite ati muhingo wa ateti kwaria kanitha-ini ni kuri andu othe, aroiga nginyagia president wa bururi ona kenderitikagirio gukorwo akihura uteti kana kwaria kanitha-ini. Archbishop araragia kuri mwena wa Nyeri kiamuro-ini kia Gerard Muriithi uria uramuruta bishop wa Mount Kenya West. Uguo Rigathi wa Gachagua tondu ni araiga igongona-ini riri mena Martha Karua na gavana wa kuri mwena wa Nyeri na ateti angi kihiri matinetikirio gukorwo makiaria igongona-ini riri no gwitwo maretirwo marageithania marugamitio haraya. Na Sapit aracoka arera Gachagua nitirwo mena dina riu tutiraguthura no maya ni maundu marekwo nigetha kigongona kia Ngai gikorwo gicokia riri wakio. Riri ni igongona rirari na wagagu munene tondu nginya MPs aru na President William Ruto aria makoretwo making'ethana na Gachagua ta MP wa Nyeri witagwo Duncan Maina mena Michael Wadeto ni marari thiini wa igongona riri. Ni igongona riracokire kugia na wagagu tondu ni kuregitwo nyana keja. Ici ni nyana ke ironekire ikina nyimbo cia gukumia na kugathiriria President William Ruto na ni iracokire kuhura ngari na mahiga ngari kiuma ona utukani iracokire kuigatithio ni borithi na ndeto ingi ikoiga ati marekaga maundu maya mothe nigetha hihi Rigathi wa Gachagua ndakahote gukorwo akiariria andu nja wa kanitha uyu. Ona ndeto ingi ni iroiga ati aroimire na ngari kahora ecebetie ni undu wa maundu maria marahanaga kana uria nyana ke cirakigitwo hau nja. Macio na maundu mangi maingi ni maundu me gatheti-ini rucini ruru. Ndirenda gukuririkania ati gatheti ya People Daily ni gatheti ina maundu maingi na maundu maya mothe ni withomagira kahora utena wasiwasi ukubatara kuingira thiini wa Play Store download app ya PD app ugithome pole pole. Angikorwo winayo no guthoma ni ukuigua ndeto ino ya president wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta akiaria miario ya bata muno rera atongoria. Please thikiriria andu aya hoera andu aya tondu riu gwiciria he andu ona ngithoma Bible he andu momagio ngoro uria mundu uria weragwo athikiririe kiriro gia ciana cia Israeli Ngai gutuika ni ametio ngoro akomio ngoro ndaigua kiriro nikio uru aroigire hoerai andu aria meite-ini cia utongoria, hoerai MP wanyu, hoerai MCA wanyu na aria othe makihokeirwo nginya gavana acio othe mothe mehokeirwo wira wa utongoria wa muingi kuma MCA nginya president nginya president akire kwaja ru acio tu gikuite maundu mothe ma bururi nigetha Ngai amororoie ngoro nake mahingure maitho na mateithie nigetha mahote guthikiria kiriro kia muingi. Ni uguthoma ndeto iyo, ni uguthoma
maundu ma ngirici akiuga urio nirio Ngangambute urio nirio Kanyoni wa Ngethe ati huthirire mbeca ciake cia muhuko kuria Kirinyaga gukorwo akiendia kiama kia UDA. Nie ni ndathiite Kirinyaga na ngiona nyumba yake ria amituite nyumba yake ya biashara, ofisi ya kiria, nyumba yake personal niyo hakite marangi ma UDA, agauna agatwara wabici hau agicoka maundu ma githongoma na ndiui areciria araiga ni akikunyanirwo niki no kohe kindu kinene erirwo toko ni agarurie nginya rangi wa nyumba ino. Nyumba ni agarurio rangi no hindi ena marangi ma yero ocio riu muthi ndetoire na marangi macio. Wabici ya imwe cia mbere cia kiama kia UDA umwe no wahanyukite na akahaka na koiga riu haha ni kiama kia UDA kingikona wabici ndiui ni kierirwo thaa icio niwe chairperson wa board ya Kenya Seed Company. No gwiciria ni erirwo kindu kiritu o ta uria aikia akura meragirwo maundu manene hindi ya ithurano. Ona thaa icio no ndaigua andu makirirwo actually ni tuko tukirwa maundu macio na wakiri tondu president ni akoretwo agituikania thavari athi Western ni ndaiguiria merira maundu maingi ona kuratuika riri ngathiti ya Taifa Leo ni yandikite kauga ngirici kiratuma atengeranie na Ruto no korwo ndarikitie miradi ire yari ya Uhuru ni aroiga miradi ire arugamite ikikwamuru gwiciana kio president aragiuka Mount Kenya. No ngugaga ni ndiraigua ciaranira dio iria cigukinyanira tondu Western ni metereire kiria mereirwo agithie North Eastern akimerira maundu maingi ona ne metereire Nairobi marerirwo maundu maingi nginya gwatuika ati Agasiram ni gutuo city na metereire nginya macini ya cabaci macini yo gwiciria ni nyoneku na ko ni nyoneku ni ndamenyire hau ni gukona macini ya kuruga cabaci ni yo ndamakire ndari kuruga na kaya maruga smucha magucoka marore naku no egukandagire no riu gwiciria ni kuri kanini ka mucie hihi kiwi ni ugithoma ndeto icio ciothe maita maingi ateti meka maundu maya ngirici aratwira mereirwo kana makienda favors ungienda gukua one of the ways to die kahora he maundu maingi no undu umwe ni kwihocia he muteti ati aingira ni agakuhingiria maundu maria kwirire ati ru huthire bia ciaku fati kwandikwo thiini wa 1000 ways to die 1000 ways to die actually agiko ni uhetwo wira wa guthondekera muteti t-shirt ndakana kwire ati anga ndaigira we ni akurihe aigira ni angikaingira ni aguteithia ko ni akenda na ko ndeguteithia ikare tondu satio yandikwo ru ndukamibatara ringi agwe ndegukuriha ahituke ndegukuriha tondu ndingihuthika ndi kwira he mundu ndatwarite nginya akonio wabici yake tondu ni atwirite giteka biri cia muteti fulani ngari uyu ndiramenya na muteti ucio ni aheo governor ni athurwo na ni akimwirire ni ngagutua ngacujui na tugathie na mundu akaheo wabici na agatinda afternoon ku wabici akihiuria gati akiugaga maundu ria meguika ahurage thimo gicagi kio kiu kienjwo na ndabangitwo ngero maundu makona meguikara riu ni uyu riu ndagitwara arugirwo ta ngerwa koguo njira wengi ya gukua raithi ni kuruta wira wa thirikari ndaiguire andu aria mekire renovations KICC monete rukungu ndira kwari na kigomano kia riera matire mali ho milioni 350 kuna kwa oro anu waragirio acha go twaragio aka carbon ya ndaririkana akahanda miti kuri gwatwikire hindi tokigomano kia gia kiba bururi-ini gwituika kwina ageni maroka riu KICC ndingikara uguo angagituika angekuhenerwa ngambia cigana ikiongerereka riu ona cost yari thina no ni kuri andu makihirwo wira ucio gutuikaga ati nginya umuthi mati mari o ciringi milioni 350 icio ni makurihwo kweli koguo angikorwo wera kuruta wira na thirikari kana county aborihwo mbere ndungirihwo mbere no ndio nete andu megwika kana ngirihagwo 75% kaba ugitunyo 25 kaba ugitunyo riba kwanja ndukanathi kuoya roni bengi ati tondu waheo kawira ga account ni ugukua you will die young na ukorwo muhitanitie nginya na family he mundu njui wokire akioya roni na nyumba yake ya guikara tondu ni aheo kabara na gwaka karavati na to shedi ni county na gwikira matawa umuthi shedi ni itwire na ni acionaga no ndayari ho nyumba ni yari riu nyumba ni agithire na governor na mwete wira kimpicho ni ikare shedi ni riu ni keto thiye mwena uyu ngikwi wakirire getha tukorwo tukiananiria nake